Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi hotu nithu Mwene nya I'm telling you. Na ndogo kiona leo. Yes. Ndio broka yake ya mapenzi. Broka ya mapenzi. Yes. Moro Mosaimo. Mosaimo. Iyo ajeli. Yes. Mudogo itore ali Boris Johnson. Yes. Ni Prime Minister Korea UK. Na modrore tie koga moria kana Prime Minister wa weta wa daraja da moyo. Mahano guku. Nare na go. Mathirio tigari. Mathirio tigari mahano ta guku. Thia okoria mundu uhuru no. Uhuru. Uriko. Yes. Gathuri kaure. Negatire igwa mwiri wega ndwe nikararingitwo ni nyamu no ita COVID. Na ngayara igateithia karathondekwo itondu nigukirigitwo na njira ikiro ke iguru. Karahonoka nyongo ndithurika ni gagakihonoka ndigana. Ni tondu mundu toje rire ikikite ni ahuto ri bulibushonare rire baigwa ma president ni marakua ri tiga koro tika kathiete muno acha kathiete muno ni karika na kumaka na miaka 55 ni rika riu yes ria kuma hau na wa my sister na wa yune na wa yune ti mukoro ni kiwe wa yune 48 ya ti 55 ukoma na yune no mukoro nginya no kimarora Komane mokoro no komane mokoro komane igetia matuko ari kwira ari ndaiguira wa yune uhenagia ri rwimbo ru ajigwa gatungite atekite ati ndokite Nairobi ogo yagacia Boris Johnson Boris Johnson ni wari kana kuma miaka 55 yes no na tigere guthonde kwa githondekirwo wega ri aragiuka wega ri ithe nduke na murimu ucio ndukira muhinjiriiri yes ni agiukite wega umuthi ri he kana gaciarirwo gake anyita he kana gake ni gake ni rwende rakioire ngaro ya giti ni na ngaro enayo ndi kaneretwo Simpson kaneretwo Simon kaneretwo atia na ngaro enayo ke guthomero ya ritagwo ithagwo Kylie Simon yes na ni magire kana umuthi rugatwika rita ithe ri ni ekuheo paternity ya thiko 10 yes abe ahuruke na ena miaka 55 uri Boris we ngukirange uria ekaire mutumia nake muige na thate tu mathiete wega muige na thate tu ko ndirahitia athiete uru Boris Johnson athiete uru muigire muigire wa 88 yes acia ro tukire agitheri guku ithui yes na tukibangaga mirorongo ya gucagura kanu Rajita yes muigire na thate tu Boris Johnson ena ke ena 55 by the way ngirutani roka ke matianite nake 23 na ni maragia githungu na makaiguithania yes kira muhikia teke kuigua ri mbeca ni translataga riu ngwe ukirete ngeuria atiriri ithuĩ twĩna mĩaka 55 twakorwo tũgĩka atĩa nĩko ngwĩyũragia kana nĩ kũgeka kũruma ciana ũcokete gĩcagio gĩikara wĩ harĩa nja ni we harĩa Juja wĩragu handũ ha wethe mũhiki to mũciare nake tiate atĩ nĩ hĩndĩ areka atĩ tiate nĩ hĩndĩ arahikania we nĩ ahikanangĩtie tondũ wĩna mũtumia ũretwo Marina Huira ũcio nĩwe maratũraga nake kuma 1993 nginya 2018 na ithe ndũkĩra nĩ mahurũkania he ũngĩ ahikĩtie 87 wetagwo mũhikania aregira Owen magikaragia na ithethiri riu ndakire ndiuria atiriri ngithomaga story kau ithuĩ na Kamau andutu ri na mundu ugwitwo Kinyambiri twina miaka 55 twakorwo tugiga atia eke njigere twina 55 ithuĩ ri ni woikaraga hau nja wina mikwanji tondu nginya maguru matirakirugama ni ngauti ndure warire nyama guku bypass
Ogire wenda kaguku. Katika ye muno. Ndoda katika ati utunio sio wako. Niguo sama wako. Niguo sama wako. Kati igukure ti thimithagio. Imagine mundu by the way umuthi. Umuthi ndi atirwo baba. Yes. Ni andia na ciana cigana no. Atumirwo messages ya congratulations. Congratulations. It's a baby boy. Exactly. Ena miaka 55. Yes. 55. Na namba nene athurire mena 55 rona ke tobe utige na jutereke toke hari ithu twina miaka 55 tugakorwo tugika atia ithene tondu nie guo niguo ndirecia tugakorwo ukirite uguo hau wetereire mundu gwitwo ri oke uri hikitie Wangari aoka ikitie moko mugo na macicio mairu aigereire haha iguru wa thithi ukaigua kuria mzae ndi aje Bona unakaa hivi umeboeka sana Spige raudi mzee. Zongo kamuita na witha. Mwana. Morio. Nilikuwa anasema unajua ukiingia kule tutapata nafasi ya kuongea. Tutapata nafasi ya kuongea. Sababu unajua mama yako ako huko. Hii ni yangu imekuwa na shida. Na sisi nilikwambia ukweli kijana. Sipendi umeoa Wangari. Na si umeona nimelea mzuri. Nimesiona kuna tabia mzuri. Si yako sawa. Nilikuwa nasema hii ni yangu imekuwa na problem. The liver inside. Yes. It has a problem. Na wakati nilienda kwa daktari nikaambiwa ile dawa inatakikana ndio ikuwe mzuri. Inataka giri 25. Yes. Mwanake nikuweka harabe mbona. Wewe na mwale wako. And then umwitete na udhia ni horamu extortera. Ewe ita extortion. Wewe na udhia. Wena 55 years. Tare kumwandio la mwendia. Yes. Kawena ini thoku. Asa. Leleko. Nora mona hedi okambia gweka ate. Okoya mukwajo no gathua. No okaigerera nginya mukwajo ne gwa okoigera hakira ruine. Na hedi wokira ogathua. Yes. Ukimutwara na hari athutha. Ukamwera riu ri. Mwanake kama hautanisaidia mimi nitakufia tu hapa. Ngogwira sasa ni muguthika. Muguthika kuigana ndrona na tondu nyina na ndrona na ndia kiendera akindwara wega ri. Najua tu ni ile mambo tu ya mama. Na hata wewe utafika hapo utajua ni nini na sasa huwezi jua. Ndau atiriri. Wakamwiria muri uro wako ita kujende ni agiukite ri. Wewe wathire ruraya ri. Ndaiga ni nyambe nguririre. Na unajua mambo ya wanaume ndio wanaume. Mtu hataki akiongea huko kwa mama. Yes. Usiende kuambia ati bibi yako ati baba yake alikuwa na shida akisema hata ukaigua mwanake akwera atiriri muthe ile pesa niko nayo niko na hiyo pesa na nitakusaidia lakini wewe ngoja kidogo kwanza niingie niongee na maadhi kwa mwenjito kama mwanake kwanza utiria goguo si nikutuma unatuma kwa simu yangu wewe tuma nitumebia niki akisoma kwa neno 25 dali ati hado cia tarwo icio nä gåteithio kå hoyaga arauga atä nä aroka kå racia ndio wä rå mekeni no korwo komborete nginya må ndå wagå ka gwä ka atä gwä tia mbia especially wamenya atä wamå tirie 25 atebangä te makauma nja mathå ke må twe må thenya å cio gå tiä gå rå matakonana naguo nginya kwae må cwari oyuga kuraci hĩndĩ mũthuri ta ũyũ rĩ ũretwo Boris Johnson rĩ gũciara araciara ena kana na rĩu kĩrĩa we agĩkĩte rĩ rĩu no amenda angĩciara na atumia yake akũrũ rĩu no nginya ũgĩkorwo ningĩ na mahinya ma gũgetha kanini nĩgetha atumia akũrũ magĩkire no nginya ũkorwo na mbia ti ningĩ atĩ ũkorwo atĩ wĩ ũguo ro ũguo moko matheri ũcoka ũthiĩ ũgaciaraga wĩna 55 ũkoragwo nĩ ũcio mũkũrũ na sirwaya na agũrage na ũcio mwenda 32 Tawa nyinyi wote you be dead. Yes. No ina indo cia nguri. We na tunya muto wa nguri. Utari no horo cia guthie ukexotaga ciana. Ukimagekaga. Ati mwana kenoka na kana your daughter. Neo kana yakwira baba Nairobi ni koru muno. Na we ukamwira ona ndigagwa waciaritwo no. Tondu ni ona ndakura ndio na gatawari wakwa. Tondu ndongirona ka tore hakiri mundu. Ndona ka tawe hakiri. Ugiumia ati maguru kuma Nairobi ukite moko matheri. Ukitha gukuguta niki wagira wagira ki kana gukura igure turambereirie kuriho na miaka 55 a 55 titene 55 ndo mukuru titene utakiri mukuru ona miaka 55 taru Boris Johnson ire
kana gaka gake aciarire ri tataranirie 55 plus 18 yes wika mathabu macio wona ni 73 yes no wona ke 18 na ko wori cyo mundu mugima ucio akiri mundu mugima we 73 yes na we uri oguko no urari mutha wina mayo maku na kanyamu gaku okoro wina kanyamu gaku ngihota kuria wina ko no ko ndugakorwo na kindu wethigiriria guciara wina miaka 55 utari kindu ugakona mutumia ucio waku munini ugakona mutumia ucio waku munini nako yo ni anake wewe ugatuika mutu wa ruhiu yes wewe ugakorwo wi mundu hari mahututi maundu maya by the way katareke ngure they are reserved maji maundu maku gati ati wewe na miaka 50 na ithano ati uthi ukeigirire these are things that are going to kill you when you are 56 waberie maundu maya 56 ugakorwo wi muku ni maundu magakorwo maandu anini atare mani maundu mekagwo ni mundu wina income streams this stream streams anyita andu rau igwaga mundu akiuga bia ciake cingiraga utuku exactly ate ndamenyaga ni cigana na mundu ahota guthie kwaria na mutumia ura wake mukuru akamwira riu we tondu maku ni magithirire ri matu tuthike kia kana kangiri by the mundu imaga na magiciarwo moga namo moga namo utire moga guthondekerwo na guku iguru asana ni they finish yes they go off and she reaches menopause then she starts looking good because of those things have gone, the estrogens and the progesterone. She start looking good after the menopause, that after now 40 45 yes and now you come with your money and tell her she live the life she wants. And you also want a small one to be removing slippers from under the bed. And she tells you time has ran out. Just tell you the time has ran out, and you tell her you have options. Yes. If she don't mind. Yes. And she says she's okay. There is no problem because you have money. There is streams of money. Not that you get tha ici ona tha ici ukoro ikara kuria Juja famu bukura mutinda haria nyua kegi hau na kaigai soka ukora mutumia waku tuko umwe tondu riu nona ni nginyitie miaka 55 na egitoka gikuria gitagwo kuria rurajiguria manzai makiugai gitagwo police ya gadoi na nigiciarirwo mwana umuthi la agagora odo amagani nate mutumia wake munini no wa miaka 32 uria mahikanire no uramuciareire kana riu acio kaine mateithika ni monaga kuruta slippers atiriri ndokera kukinyie nako wina 73 ri wina kihe hau goko ni kihe kina miaka 18 ri gikiri kiega muno by the way ni kiega biu wi hau na we sojo ukionage hau wonage hinya waku kihiuka kou hingone uraigore mwire waku no ambiriria kuregana na maundu ma thi no exactly ukamenya hau wena kimwana hau wena muruthi hau ungigaira wa Juda ndukuona no ri wethi ugerio tari kindu tie kwa mutumia ati andu aingi kata ndakwithia ndakwira atiri okoro we itangire we munini ukihura miaka eno itagwo 60 horo uri ukoragwo we munene bio uhurukite hau igireire kireru igireire mukwanju ekereru wenyite joguo no koragwo thukitie sura kila wakati icho nurari witu maundu raririkana na kuria wehingicire kuria ma bypass ukamenyaga hingo wathiaga bypass ukagurira andu ugathukangia 10,000 muthenya umwe ti undu ndona atari undu no ndu ndira kindu kirahura na muhuko wacho ukona mwari waku aingira ekirite magugu cimairu wabagiririo ro hau bara we tondu wagi ukorugamite uguo tamarute ruta ndukaguthone ngeti tora ukorugamite oro uguo ta muti ne meritu go itamurutire mugikura ati mundu ndathia mucio na kugeithia gucerera mundu atari kamuhuko nale kamuhuko woka atia ndugicoronka woka icera kana woka kuona aciari kana woka kurora kana twakuire we augitini kutira nezi ora ndiraiguria maitho wega ndiraiguria maitho wega no na igego rimwe riracokera ciugo iria ciothe urauga mama ngiri makurukire ni woria woka atia na rugacokera woka atia rija wega kuno akugeka ciana
kwĩitanga nĩwe matũkirie kwĩitanga wĩna mĩaka 55 by the way ũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno maratiga irumi angĩkorwo irumi nĩ irambĩrĩria mũndũ ena 50 rĩ wakira wona ũrĩa thĩ yaikara ũkona no ũthiĩ hingo yothe no ũthiĩ ũtarumĩte ciana ciaku Wigara ugitire terio kume na bara. Rona tali je tumina kugotonga. Ere me magite ta Boris Johnson. Niko tiara Malaysia. They in the works. Yes, very busy. We ginya wero cio no ariganĩire. Uria ciana no uthomithirio ta uria mwana athomithagio. Yes. Uria ciana ithondekagwo. Uri don't know. Yes. Ite hawira aku gweterera mũrũ gwa ime hau. Kana boda. Okay gabite nwe amoria. Kemani. Noe woka kwao. Ndoe muciĩ nĩ kĩbatara ũkĩhũrwo riboti baba mũndũ agĩthiĩ gwĩcerera aciari. Ona komaga kũu nĩ waku nĩ kĩmwana gĩaku kĩrĩa gĩikaraga kũu ũkarĩra ugĩti noe woka kwao. Na gĩikaraga kũu nĩgĩakwĩra baba ndagĩũka mũciĩ. Tigo kĩinũka ndainũka. Anake arika rĩaku no ũtararĩha rent. Oya waikarire urenda kũrĩage rent. Mũrũ guo narathwo kwa na nduthi ene. No nĩ inũkaga nayo nĩgetha ahote kũroka wĩra tene nayo. Nĩ inũkaga nayo. Anake arika rĩaku Kĩmani rĩ no ũtarĩhaga nyũmba. Watũra haha no kũrĩa gĩtiguo wĩ ũndũ ũngĩ tiga kũrĩa na nduthi ĩno yaigĩrĩire. Wagire ate hakiri ta anake arĩa angĩ. Anake othe Kenya maratwarithia nduthi arika rĩaku. Mwanake ũtangĩhota kwĩrĩhĩra nyũmba nĩkĩ rĩu ũkũikarĩte kuma rĩo nginya mĩaka 18 rĩ ũikarĩte mĩaka igana hĩndĩ ũngĩmania na 32. Akira gũthonde akwete gĩtĩo akwĩra 14 14. O mwaka ũrithania na 2,000 o mweri. Mbia icio othi ũmhame na mama yako nini. Leigata mwana nĩ tondũ ndararĩha rent. Arenda kũrĩhagwo rent nĩ mũriũ tondũ ikaraga gwake o nyũmba ĩrĩa akĩte. Ũigua mũthuri ta ũcio ena mĩaka 55 yakirĩte ũguo eroreire ng'ombe harĩa kiugũ-inĩ karora mũtumia wake agũka gũithia mũrigo. Ũkaigua ta Wajambi ndagira gũkoragwo nĩ ng'ombe ĩno. Mũrigo ũrĩa akuĩte wa nyeni wa maguti wagara. Athiri ĩthagwo kwĩroreirio ũguo ena mĩaka 55 nĩ mĩingĩ. 55 yake nĩyo ya ritaya no rĩu yake yokire tene. Ritaya yake yokire tene tondũ biacara yake ĩraigĩte rĩ amĩhinyia wega ya hinya rĩ ndũĩ nĩagĩcokire harĩa rĩu gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkĩhara na kĩgeria kũgwĩrĩria kĩrema agĩthiria acoke mũciĩ agĩguo eroragĩre hau mahiũ. Ũromwona baitha ekĩrĩirwo irio na kamũkwanja gacoka kaigĩrĩrwo gatĩ-inĩ. Ni na gacoka aikaraga na banga na banga hau na mĩaka 55 nĩ banga rwake wa gũtema ngũkũ cionka kũrĩa irio ciake na mĩaka 55 nĩ tondũ ake mĩaka ĩrĩa angĩathũkũmire arutire wĩra wa gũthiũrũrũka kũmĩteanga wĩra wake. Rĩu wĩra ũrĩa mũnene atigĩtwo nĩ wa kũnegenagia mũtumia hau inegene rĩtathiraga na baithe cura wamĩona ona ũtangĩgĩtĩkia nĩwe monyua rake bypass agĩire mĩkũnjo tondũ ũrĩa atindaga ikaire akirĩte hau akira koria kũrĩa ehana kĩndi ciake akoria kũrĩa kĩrĩa rĩ kũrĩa Kagundo Road twanyuaga. Ndaririkana kĩrabu kĩarĩ hau junction-inĩ ya bypass Kagundo Road Radimawe harĩ Radimawe. Tũracoka tũkambata ũguo tũkaingĩra kũrĩa tũrarora na Kayole nakuo kwitũ anyuaga ku B Center B Center na Summit akiro guni gĩacoka akambata kaga mwana wa bypass nĩ twanyuaga ku ilo waratara backyard twacoka ũgathiĩ ũguo Redigo acoka akaririkana area he andũ ekĩrĩirwo rĩ
Musere. Girisi akaijanja igithie. Waigua wakemani. Ukawa na muruge. Yora nguku. Nana kabifta bai. Yora nguku. Adama alirikana bypass. Ela me akadate bai ko kutakiri musere. Eni me akadate bai. Agora nguku. Abi mtamudu wa miaka 90. Mtoto ni yana gire hida ya kerere ya uigo wake. Hida ya productive. Yes. Nego na mundu erore muno. Mundu erore. Tondu no igwa rumia yake mena miaka 55 kiria mareka. Mara kwa kurarirwo ni twana. Kurarirwo ni twana. We na wira nguno akuraga njui. Ngoko itakinyite. Ile itigeti ya nini? Amutumia akiuga atiriri. Ithi matamaka turona tu ira wake manitari kuguruka araguruka. Mabiu tondu ariri. Hai maundu maria na muna inegenererie na ikurakara. Taru waya rarakari kumuigira gatheri hau by the way. Mathaa ma kindu thaa kenda. Ndira acukire kuoya nguku. Ni oraga. Karigwa atiriri marakara marathi ni mamwe na he ndara njuririe ati kana arenda ndimurage kana uragwo ni ng'ombe. Depression. Agitonya siruri. Wewe itagire le wali productive. Ndio ile ngombe ndio na hinya ona kanini katika lete. Ndio kanya mwegoreire. Ate kanya moke nyita ate ugo uge wendie. Ate uge na megari urire. Yes. Nao ni miaka 55. Wali na hardware nene muno kule ma bypass. Iyo yothe wali irio gitanga. Ugicire gete maundu ni maturaga. Riu gutire kindu tageretie gukarema. Riu mugaikara hau riu wetagirire riu kira kirauma gwiciana na kiria kironeka okumucie ekwa mukuru ucio. Gicati by the way nducenjagia kethirire guku kara gikionuka ndigi. Na uikarite oro hau na by the way nduri mukuru 55 gukura 55 katutigeti ku gukura ti katutigeti hape 55 riu no riu tondu uigo-ini wa miaka yaku itagirio ke itaga kinyia vote vai kono tathiaga guthii utuko na ndo wari na gakari. Yes. Wari na gakari kari kega muno kagetagwo kabiruda. Kabiruda. Yes. Utire estate ita ikare yakoma na pick up. I know ndo hardware. Ege kiro kitumai kundo aupua mabati. Na mbere kande kwa wide road na thutha wide road. Nego kwa shuma nginya karoro gwerorete iguru. Yes. No riu ndiwe. Gije uguo. Arora nguku muci ne marakara. Kuririkana maundu wekirwo kwira miaka 55. 20 years ago. Nego na mundu erore muno. Nigetha riri tondu naguo ri umuthi niguo ruthondekaga rucio. Mundu aikare aririkanite uguo by the way. Yes. Athuri akaretwo Boris Johnson no igwa kare nginya na mayo. Athuri akibere meka 55 mundu kugia mwana twakoru na ambulance ya uja. Akija mukira kiretwo ventilator na oxygen. Ali agents. Ay mali agent ya na acid. Ama vimtema. Sanitizer. Ikiru gitari au. Igito au. Kwehariria. Alako. Ero kuona. Yes. Thitima kwaje ikoragwo cienjaga muno ende aciora. Toro kaingene kaingene ni mahotaga guthie toro. Na tene. Ndi ugakoma tene. Totari ugiko kugia mumbi gutire thitima ri. Ni. Gwikinya thaa igere kuma ria ciorire ri. Kingoria igirire. Inyanya ambiririe kurura ku nyumba takaini. Agetha kakwe manuthu meko. Ondo toro ni uthirire. Oiwa mundu akiraga igatiriri. Niena zikwendera ahukira. Ni iroteire ndirarotara. Ndaigua ndi nuthu by the way itaitari toro. Na tanjukirite. Yes. No kiria kiramakirie ri. Nikende igwire mundu wa mundu akinjariria. Akita kingori. Niyo yo. Nduraga kwira kabirire. Ndage kumbithirie na kindu kiraria gya kurom. Wewe mai akakwire.
iroto icio ri iko zipatia withdraw symptoms. Yes. No withdraw. Iko zipati. Na ndurota kiroto kiega tu kiona mbia kana kundu muikeno-ini. Ono ta ikoragwo wi toro. We orotaga undu we oni. Ni uraigua. Hau gatagati-ini. Mwiri waku ndukomete. Yes. No ni ta wi toro. Na mumecire makurehera iroto ingeru cia gucaitani riu. Na uciukiragia mundu ahahukite. Na tikwenda kwenda kwahuka. Wonete kwa Zoro na murata waku. Ebuthiri. Ni twathirire mutumia wake. Na bari hau. No athuri aria ni makira gohoro kaheano. Ati uigwe ati ndaiguire akiuga mbu no ndaugaga biu. Tukimuria augaga atia? Auga. Ere oli, ero ileke. Najuite thiko igere. Ari radawa. Lemoro igidere. Mutumia ake no ambukire na johi. Yes. Akemwira meria nayo. Si meria. Kumuria. Niki ya dawa. Kumuria niki. Ne goito. Goito moro. Ati akambia kumutariria. Hiere. Imahare haituka roini. Hogorota. Karite hau. Hoguikarite. Na ni gukuonaga hari rugongo. Watuika nyoka. Mutumira kitoka ketu kiaka. Watuika nyoka. Oka wikurukite. Nyoka nene muno. Ni gukuonaga. Wakinya hari nie ri. Watuika we. Tukiarangi oguo ri. Watuika nyoka. Riu gukayagira andu tondu ukunjitaga. Wira. Kwa konyo tu thiko igire. Leo thitima ni ciurite. Withiririo kometene. Yes. Tondu riu handu gutikire TV urona. Thimu ndire kinya charge ndire kinya airtime. Na tondu na nyumba nduri na control ri. Ndukiri. Andu taru ndirakwenda ndigukuhithaneke guteithie ngwire. Muradi no rio rasafiriswo thiko ici. Ngari ici nyingi urona iyukite ugu barabara. Ribina miratina. Urathie ta ngari njeru reke ngwire. Urasafiriswo gusafiriswo. Yes. Na ni ukigwitwo mundu na tuo uyu. Ugikoragwo ringi wina kinuthu. Tuge we muthuri ringi wirigite gugucerera. Agagutigira kimakindu. No maita maingi kinuthu kiu kihuragwo muratina-ini ucio. Na ndui no na mundu rakuria. Nigetha uikaikare. Na gutina mundu ukiri rakuria koguo ndukiri TB orahuthira ati uguo ati biro ne anene hamuno reke nyinuke. Uri o wiki hau. Uri o gwaku muci. Ukirite hau. Yes. Ugacoka ukawoka thiko igiri kana thiko ithatu. Ugathira. Riu ukahura surprise ndari akui. Thiko ici igiri igakinya Saturday nigetha wone ongiri. Tondu mizinga na kuria ndiragurika. Tondu nikoretwo rinene muno ria working from home. Umenya kuma tariki agacigana. Working from home. Riu ucoke unjire. Tondu we kiria no wagire supply wa 10 liter. Wa 10 liter. Na 10 liter agwitagia gikingi. Wakamuiria kureheire ukagenda withdraw. Oroda nduri toro. No we hau ugu. Ni uraigua kurathie. Ni uraigua. No ni uhingite maitho. Ni ukoragwo uhingite maitho. No na nuthu we toro na nuthu nduri toro. Yes. We hau uguo. Ukirite hau uguo we hau. Woigua ogitwo. Kata. Na ugetika. Oe. Mutumia agakuria. Legeire wa wakari. Ngiguaga ngitu mbathe kurota katamko ndakubiriria kurota. Ni kumoko njitaga kwa kebicoi. Niki akugaga. Muratina ati no wahia. Kujuragia ndere kana ndere gatwendirita. Gatwendirita ndrani ndira ruya. Ndiria ngoria tere. Kego witago uyu riri. Yona ni kumuonaga.
Eke bicho inanite ya. Withdraw. Matu wake tukiraga laita ituothe mamenyerere tutigane corona macoka mathiĩ rehab macoka nĩ thĩone akĩjamba na Mureso yes Mureso nĩ rehab material tũkĩrĩkania na ũhoro ũyũ na GW I'm telling you ora tare itherũ nĩ withdraw symptoms ukambia gutuhoika akuta wagurukire tondu riu higida rigutire mbia tondu riu nuona mawira maiko maingi ni makihingirwo igakoro ciumite ku la nginya andu atu 10 liter ndungihota onake ndahota guthondeka ona mundu wa 10 liter onake ri atarakioneka koguo wamenyerire kunywira nyumba ni kwahingurwo irabu ni ciahingurwo ndungithie tondu nduri mbia kirabu ndungikomberwo nao makwira matingikombithia na kuhingura ukiikoka kai maundu magakorwo me mega itigakorwo me mega magakorwo me moru withdraw symptoms yes araraga wi muohe ni mukaguo na mbekanda ni tondu uraruga kitanda ukagwa thi eni ni iroto irio urarota ukorio niki ni ndirarota ta kiu ndirarota ta kiu tondu ariri ona kono okiri Saitani akegirwo kureka okue nigetha gucine yes ni akojiraga ndi live tumoni okete na muzengi niwe mundu nyonire ndamenya guku tikuo ri nigatonye iyo waruga kuma orire wagwa thi waguthwo mutwe emuringe aguthwo mutwe mutumia aokira riu hau na gutire thitima arathana na kando aragwetha kuu na gitagwo ngi thimu akia murika ta ore wa thimu riu aragwetha naguo agukora wi muringe thikiririo ukambia kumwira uhoro ira ngari ndona ni nyonete ndeke ndarota kiroto kiuru ndiwe niki kiroto kiuru muno akureka tondu arota atia ni wa Saitani namwona na nguo njiru naima na ritho rimwe na muzengi na ritho rimathi na njitha maritwa makwa mothe acoka njita itha wa ngari ona thaitaretika ndakira ndaigua njita itha wa Jedeni ndehugura ndona gatonye ndamenya tikuo hau niho nguragira ndarigwo thikiririo njira wa ngari rucio ri ririria itheire ri atumana akaumagara no yo kuma ngeti kahora agathina hau brotini kirora handu handikitwo wines and spirits yes agukira na kibao vodka ida mundu agwanyita gaka wani uragwire uru muno uraringirwo ura ndiramakite muno weka wani na kau gikoma ri ukamwira Joha ogo nduraigua haria gathie eni akire gathuri kake kandi na withdraw gakarota Kenya ga iguru kamenyitete gagitiga katengerete nayo kamenyitete uguo ngingo yau na kona gagetirania na muka aliaga kirugaruga na nikirota-ini mutumia nake ararigwo muthuri ararugarugia niki Kenya ga iguru Kenya ga iguru withdraw ni ino kwa kunyua thiku igiri akwira andu aingi tukirikania na horo uyu ukaigua ego mundu ekwira atiriri Wini ndatigire kunywa muratina niki ningi na nikio murate ndikona thina ai munyamo ucio takindiaga ni ndu njikaga ona ndiracenjetie nginya riko ndambia kugira ndatigire kugira wa gatundu ndiragira njuta pamu munyamo ucio ndu wikaga mundu ni ndu njikaga riu ngirikaga kama ivrita ngirite hau uguo twina nyina ngari ndio wiki na guti undu njigua ongihuna
Hado hakuria ni kuhuna ihunagia. Na munya mocio turaheire wa my sister he igire tu. He igire. Yes. He igire tu. Aracoka arugamite ta mukimo. Pari kana mukimo. Akora zima mukimo acoka garugi. Arugama akaunta-ini kwa acoka. Agacoka na akahonokwo ni ukuru. Ero ni akoya. Tukerekia. Thina uria munene. Thina uria munene. Ricio igwa ndakora wa withdraw. Yes. Withdraw symptoms. Rigo cio niguo thina uria ukorwo wikuo uria munene muno. Tondu andu maukorwo mari addicts. Ati mundu ndangikorwo rigo riu kindu kiria mundu areka tondu riu no kiumirire wira kana onaria marathie. Thaa 11 ringi ni mundu ni akinya. Kana athi na asara iria irarugwo tene tondu ciana ikiri mucii ni getha ikirie. Akagwire. Akaguteithie go. Ani ndia gure ndatonyire ndiraria na supervisor wa supermarket aranjira njohi irathie gukira mutu. Ndone dia supermarket iria itarendagia tene. Nirahingurire rwere ruu. Itago innovation. Wathie mwena uria. Mona uria kwa ikara. Hoi. Tamara girogo meka mathabu hwaini ri. Magona arume ni matigite kuria. Ngima ndirario. Asa. Arume ni kunywa maranywa matekwenda mucetho. Mwena wa uria wa alcohol. No menya arume mari na tufio na maundu ma magiuka. Ukiri mundu ari na kanyamu gake na riu ararigwo ati arenda gwaikia handu. Yes. Andu arenda ku invest. Ni kaundu arenda ku invest. Na riu undu ni woka na gutiramenyeka ni nginya ri. Riu tunyamu tu ni tu araronjoka hora. Azoka goka guthitukira menye twathirire na twikire addict twikire addict ora kira kwira ai ngiona toro ite ngiona toro kirauga no na ici eno mwitaga JD ni guthaga marita meri riu na ndesa by the na tete na uru nona ni ndiraria wega ndiraria wega na itarite wega niguo nguthaga emwe na tete ni kuri ati kuri atura magoni kuinuka ngwire yoro tukera hukadwe ni tugukira na turugame ringi ha kwe mundu ukeraga rugama kaina ino guo kamwira agora ati onoko niga totitu ujitire totitu ri hari totigire hari totigire tuma tondire kindu ona kinie muko nidie na kihuri na riu ni urendera igwa iromo ta ciengandu igwa ta ciengandu na nona wajitirie twiri nona gona muko makina ina ri ni megutia kuinaina ukamurengera ukamwitiria twiri yes kona coka muko ino wa igoti karuta ndawa cia gout kameria nacio Rora marazi na nyama taguthuka mutwe kameria nacio mezine ko marazi na nyama taguthuka mutwe no wengai we watoraneirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.